Bamĩrĩ ya anake erĩ a nyina ũmwe arĩa mekũagĩrwo kũragwo nĩ maabithaa a borithi mwena wa Kĩanjakoma Embu nĩ kwagarara watho wa kafyu mweri mũhĩtũku matikũgirĩka rĩa kerĩ kuona mĩĩrĩ ya anake aya ndĩgũthikũrio thutha wa igoti rĩnene rĩa Milimani gũteanĩria ihoya rĩa maabithaa aya atandatũ arĩa mekũagĩrwo nĩo matabanirie gĩko gĩkĩ. Thikũ ithathatũ hĩtũku maabithaa aya arĩa nĩ Benson Mputhia, Consolata Kariuki, Nicholas Cheriot, Martin Wanyama, Lilian Chemuna na James Mwaniki nĩ mathitangire honge cia IPOA, wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP na mũnene wa borithi magĩteta matiagĩrĩirwo gũthitangwo na njũragano kuona anake aya nĩ kũrũga marũgire kuma ngari-inĩ ya borithi. Ekũĩrwo aya ningĩ marendaga igoti rĩrũgamie thitango cia njũragano iria imagũmĩire ũndũ ũmwe na mĩĩrĩ ya anake aya ĩthikũrio nĩguo ĩkwo ũthuthuria mwerũ wa postmortem nĩ mũrigitani ũrĩa megwĩthurĩra kwenjera nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ikuũ ciao. Mũcirithania Weldon Korir nĩwe ũreganire na mahoya mao ũmũthĩ akiuga cira ũyũ ũrĩ mbere ya mũcirithania ũngĩ na egũkorwo akĩingĩrĩra wĩra wene itua rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie ekũĩrwo aya kũgerera mawakiri mao Dansan Omari na Shadrack Wambui kweheria. Mahoya ma maabithaa aya ningĩ nĩ marareganĩtwo namo nĩ honge cia IPOA na DPP makĩrĩrĩa gũthikũria mĩĩrĩ ya anake aya makiuga ũndũ ũyũ ũgũkorwo ũkĩrirũkia ruo na kĩgirĩko kĩa meciria kũrĩ bamĩrĩ ya anake aya. Maya magĩthiaga na mbere cira wa njũragano ũrĩa ũng'etheire ekũĩrwo aya ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ thutha waguo kũrũgama mũthenya wa ira thutha wa mawakiri arĩa mararũgamĩrĩire ekũĩrwo aya kwĩyeheria na rĩu megũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo nĩ mawakiri a thirikari angĩkorwo matirĩ na ũhoti wa kwĩyethera mawakiri. They have told us to go and seek to stop them from being charged for the offense of murder. Mũcirithania Jane Kamau nĩwe ũrutire itua rĩrĩ na kũhingũra njĩra ya maabithaa aya gwĩtĩka thitango cia njũragano thutha wa mageria mao ma gũcirũgamia kũgũtha ihiga. Kĩhoto gĩgĩthiaga na mbere gwethwo igoti-inĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa maabithaa a ũgitĩri Eliud Kinuthia nĩ ahithũrĩtie ekũĩrwo aya nĩ marũgamĩtio wĩra nginyagia cira wao ũrĩkĩrĩre. Na arĩa makĩrĩ na cira ũcio igoti-inĩ nĩ ũĩ cira ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere, no ithuĩ haitũ ta commission nĩ tuoete ikinya rĩa mbere kũmarũgamĩria mũcara na tũramarĩha mũcara nuthu nginya marĩkie cira ũcio wao na kũmarũgamia wĩra na matirĩ handũ mena hinya wa borithi. Ũguo nĩ macio nĩ makinya ma mbere harĩa marĩ matirĩ na hinya wa borithi ũguo matingĩthĩnia ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.